Koshigano na thutha wa mutongoria wa uthuthuria John Kinoti na munene wa borithi Joseph Boynet kuhinga kiganda kimwe mwena wa Thika kiria kirathondekaga njohi itakinyanirie ikiro. Riu murugamiriri munene wa gitaro gia gatagati wa bururi Wilfred Nyagwanga ni atongoririe mihango ya guita makiria marita 1,500 cia njohi muthemba wa Chang'a gicigo-ini kia Witemere na Majengo tauni-ini ya Nyeri. Mihango ino itwarithirio nyitanĩri-inĩ wa muingi wa Majengo o ũndũ ũmwe na County Commissioner wa Nyeri Frederick Shisia hamwe na maabitha borithi thutha wa njohi ino kuhithũkio hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Chania. Muingi ũyũ ukiuga njohi na ndawa cia kũrebia nĩ ituĩkĩte thĩna mũnene kũrĩ aikaria matũũra maya. Ni turakorwo twina thina muingi muno tondu no amurihira cukuru maita maria maingi ni maria atagukorwo cukuru. Itua ria guita njohi ino ni ria mukirirwo na ikino kiingi ni muingi wa guku makiuga ndawa cia kurebia ni itumite ciana kurega thukuru na gutuika ne makuhea. Riu mwana ucio akaremwo ni kuroka guthie cukuru na riu aremwo ni guthie cukuru mbeca iria twitireire kou igakorwo cie cia tuhu. No kuringana na ihinda riri haria njohi ikinyete kuringana ta uguo mona yaitwo ni mageretie kuruta wira muno na tunyitanire hamwe nao na leo kahidaine gaka njohi ere muno. Hakuna pombe mbaya itabaki kwa market ili mwananchi akunywe ile muturu maisha ama afariki kwa sababu ya hiyo. Kari ni ruteire kuhurana ona kuhukia uhuthiri wa njohi shefango na nikio kiroko kio mothe Regional Commissioner wa gitaro gia gatagati arokire guita njohi makiria marita 1,500 tauni-ini ya Nyeri. Ngiribotera Kameme TV kuma county ya Nyeri. Njitagwo Wahuago.